Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nitwakena muno ni undu wa kumuona muthenya wa umuthi. Rekai tuhoe na nigetha twambiririe service itu. Baba thiini wa ritwa riaku nituoka mbere yaku twinyihitie twikwira wi mwega na wi mwagiriru. Ni ngatho turagucokeria rucini ruru rwega rwa umuthi ni undu ni ututuite matigari muthenya wa umuthi ugatutigithania na ingi Ngai witu maratuikire akwehera ona angi magakorwo me mathibitari. No ithu hatiri undu tugwikite nigetha tukorwo twi haha no ni undu wa tha ciaku na wega waku watwarahura Ngai witu watuhe mihumu ya muoyo na twarikia guka thiini wa nyumba ino ritanitio na ritwa riaku tuke tugucokerie ngatho muthamaki mwega ni undu wa maria Ngai witu utwikite kiumia kiu kihitukite ona tukuhoe maria matubataritie ni wega Ngai witu ni gukorwo wi hamwe na ithue tukiambiriria service ino muthamaki mwega niturakihoya presence yaku Ngai witu ukorwo wi hamwe na ithue maundu mothe tugwika muthamaki mwega ukorwo wi hamwe na ithue gituike wa guturathima ugiturathima muthamaki mwega uturathimanirie na aria me micii aria me mathibitari-ini na aria othe matanyite guka Ngai witu gituike wa kumahiuhahiuhia na nigetha tutuike a kunyitanira turakineana moko-ini macio maku me hinya muthamaki mwega twikwira wi mwega na wi mwagiriru na turahoya macio tukimenyaga ni watuigua wega-ini na utugi-ini waku twana twacokia ngatho. Tuguthie kwambiriria service itu thara karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni roho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningi ri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayu wake turi agai a utonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thiini wa roho. Karatathi namba 4 atiriri we mundu uyu githe Jehova ndakuonetie maundu maria mega naguo undu uria agwathaga wike ri ni uriku tiga o wikage maundu maria magiriire na ningi ati wendage uhoro wa kuiguanira tha ona uthiage na mithiire ya kwinyihiria Ngai wigwatanitie nake. Namba 7 tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene aciari aitu a tene indo ciothe ni cininaga ni undu wa hinya waku munene no murugo Jesu Kristo ni atuhotithia guthengera giti giaku kia unene. Mwathani ni tuhititie na tukaga kurumirira njira ya ma ngoro citu ni ndituhere muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatere mehia macio maitu tuire gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ndimwihio na wanyona ithe witu wa iguru
rathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Hallelujah. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ngai tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbere mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyerwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kuo oke gũkũ acithĩra memuona arĩa makuĩte, na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we. Tũgera matwehagia na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mahinda maya namo nĩ tũgũthomerwo ihoya rĩa o mũthenya. Redida. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya kũriũka, karatathi namba 464 464 hau mũhuro. Nake mũraika akĩũria mũtumia ũcio, nĩkĩ kĩratũma mũcarie arĩa me muoyo harĩ arĩa akuũ? Jesũ Kristo nĩ atoririe gĩkuũ ona mehia, na rĩu arĩ muoyo tene na tene. Mwathani Jesũ, tũma atĩ riri waku ũikaranie hamwe na ithuĩ, o ũndũ ũmwe na gĩkeno gĩa kũmenya atĩ gũtirĩ mĩnyamaro ona ĩrĩkũ ĩngĩeheria kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩa gũgatũrania nawe tene na tene. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku rĩa goro twahoya na twetĩkia. Amen. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Karatathi namba 30. Mwathani onania tha citũ kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ. Na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũirwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Mahinda maya namo nĩ tũkũigua ithomo. Rutagai Daniel 6. Daniel chapter 6 from verse 10 to 16, page 1038. Daniel 6 kuma muhari wa 10
nginya wa 16 page 1038 njithagwo Kaigai ndi muhonoku ni nyenda Jesu na rucini rwa umuthi nyanjikite wega na kahe kirigiro kia muoyo tuthome na riri Danieli aigua ati watho ucio ni mwandike thairi akiinuka gwake nacio ndirisha cia nyumba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu nake agituragia ndu o muthenya gatatu akahoya Ngai akimucokeria ngatho o ta uria amenyerete gwika na wandu acio makiungana mena ngui nene na magikora Danieli akihoya Ngai wake akimuthaithaga nao magigithie magithengerera muthamaki magithengerera muthamaki makimuhoya nao magithie magithengerera muthamaki makimuhoya uhoro wa muhingo ucio wake makimuria atiri thi ndwandikire watho thairi wa gwikira muhingo hinya ukiuga ati mundu ona uriku angihoya Ngai ona uriku undu ona kana ahoe mundu ona uriku tiga o akuhoe we muthamaki hindi ya matuko 30 igathira no nginya aikio irima-ini ria miruthi nake muthamaki akimacokeria akiuga atiri uhoro ucio ni wama na ni uringaine na uria mawatho ma Amedia na Aperisia matarie tondu matigaruragirwo nao magicokeria muthamaki makiuga atiri Danieli ucio wa ciana iria ciarindurirwo ikiuma Juda ndegukuigua ona hanini we muthamaki witu kana kaigua muhingo uria wandikire thairi no ni kuhoya ahoyaga Ngai wake o muthenya gatatu nake muthamaki aigua ciugo icio akiigua kieha muno na agiikara arumitie rwendo hari Danieli na akienda kumuteithura naguo muthenya ucio wothe agitinda erutaniirie akageria kumuhonokia o nginya riũa rigithwa na wandu acio magicoka makiungana ringi he muthamaki mena ngui nene na makira muthamaki atiri ni wega uririkane ati uhoro-ini wa mawatho ma Amedia na Perisia hatire muhingo ona kana watho uria utuitwo ni muthamaki ungihota gucoka kugarurwo hindi iyo muthamaki agigiatha andu ake na makirehe Danieli makimuikia irima-ini ria miruthi na riri muthamaki akira Danieli atiri Ngai waku uria utungatagira hingo ciothe ndari hingo ategukuhonokia icio nicio ciugo cia Mwathani tuguthie na mbere na kuhoya karatathi namba 31 tuhoe ni kuhoera thayo Ngai mwene hinya wothe na watene na tene ithe wa muthamaki wa thayo tugicoka na tukihuruka ni utuhonokagia riria twahorera na twakwihoka nirio tugiaga na hinya tuma tutuike andu a kumathaga thayo ningi tukenage tugicaria kihoto tunogore na utore maria mothe maturituhire ngoro-ini citu na utume miturire itu umburagie uthaka wa thayo waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu tuthie na mbere na kuhoya namba 33 na tuhoe twi ngwataniro Mwathani ithe witu wa iguru mwene hinya na mutura muoyo we utumite tuone kiambiriria kia muthenya uyu mweru tutongoria na hinya waku munene niguo tutikagwe mehia-ini kana tuone ugwatio na uriku tutongorie maundu-ini maitu mothe na utume twikage maundu maria magirire maitho-ini maku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen Mwathani agocwo hau niho twakinyia gucukura kwa rucini namo mahinda maya nima tutuike akuina kwaya muke mwambe mutuinire kwaya
tuinire Ngai kwaya mugoce Ngai na rwimbo Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ihonoka rĩrĩa manjĩrire, ihonoka rĩrĩa manjĩrire, ihonoka rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, gwĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba.
tuhurire kwaya itu rohe ni maina rwimbo rwega muno rekai tu appreciate wega mahinda andu akugoca kwaya ukai mutugocithie umuthi mutiroima ha ukai uguo muina rwimbo rwega mutugocithie kigoco kanitha rugamai tugoce mwathani tondu ni mwega na ni mwagiriru Okai muone Jesu ni mwega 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 Gani atora thimete tondu ni mwega Okai muone Jesu ni mwega Gani atohonoketie tondu ni mwega Okai muone Jesu ni mwega Gani atora thimete tondu ni mwega Okai muone Jesu ni mwega Okai muone Jesu ni mwega Okai muone Jesu ni mwega Sito sero siradime Sera gai sero toradime Sera kanida ini sero toradime Sera gai sero toradime Sera arian walu sero maradime Sera gai sero toradime Sera gai sero toradime Sera gai sero toradime Sera Ragai Sharatora Dime Ragai Sharatora Gosai Mwadani Wadaru Utumetaini Airiku Rogandara Diatagodi Adaru Tobatana Mwerewa Rogosai Gosai Gavito Gosai Osai Mwadani Wadaru Namo Madye tengodi Adaru Tobatana Mwerewa Giri na giri shohonokyo Shikairege kia unene Shetaraira tumebarai Ya mwere Tobatana Mwerewa Rogosai gosa Gavito gosai Osai Mwadani Wadaru Namo Adaru Tobatana Mwerewa Roho Mudharu Nyara Twira Yarone Gokireria Mwadani Witwa Hotani Eniena Wadana Gokireria Gosai Gosai Hallelujah Gosai Mwadani Wadaru Namo Madyetegodi Adaru Tobatana Mwerewa Roho Gosai Gosai Gavito Gosai Gosai Madani Wadaru Namo Madena Madyetegodi Adaru Tobatana Mwerewa Baba Nyokenaga Henderia Kugosho Ne Aria We Obeire Obeire Baba Nyokenaga Henderia Kugosho Ne Aria We Obeire Baba Nyokenaga Henderia Kugosho Ne Aria We Obeire Tonerere Tugena Moga Atene Wegai Tonerere
na mugedi gukothe Jataraire Jesu acoke toinoke niende mugedi na muthami gukothe Jataraire Jesu acoke toinoke metugo ya ndiracito getiga keohania na mwathani ndathimo enie metugo ya ndiracito getiga keohania na mwathani ndathimo enie ndi mugedi na muthami gukothe Jataraire Jesu acoke toinoke enie ndi mugedi na muthami gukothe Jataraire Jesu acoke toinoke jaba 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 ne Jesu jaba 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 ne Jesu enie jaba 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 ne Jesu jaba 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 ne Jesu ne tomo bararie todo ne jaba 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 ne Jesu ne toke mogoshe todo ne jaba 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 ne Jesu tomoina mirire todo ne jaba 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 ne Jesu jaba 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 ne Jesu jaba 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 ne Jesu jaba ya hotani jaba ne Jesu jaba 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 ne Jesu jaba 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 ne Jesu jaba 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 ne Jesu jaba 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 ne Jesu jaba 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 ne Jesu Yene kwenda kayo menya gedi kenaga muno niwe tondu ni ute kaga wega nau nyekta hiko shote Siakwa hiriade agama imaryanyu aga onangu osyakwe umbasyo tenowe uwe aga moyo nako Ewe waheire niwe ukiragia kwe ukithekia hinya waku tigĩikaraga thaka we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ tũtingĩhota gũgũcokeria Mwathani tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho thengio Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku thengio Ngai nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku thengio Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twanĩrĩra we nĩwe Ngai witũ tũiga we nĩwe hinya witũ tũiga we nĩwe mwĩhoko witũ tũiga we nĩwe ũteithio witũ Ngai tũiga we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani nĩ tondũ tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ nawe thengio Ngai oya kamweke gako thathaiye Mwathani
mucokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire na igũrũ rĩa mothe ũgima mwega wa mwĩrĩ igũrũ rĩa mothe gũtũhe muoyo twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. We worship you, O God. Nĩtwagũthathaiya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tũngĩthiĩ gũtũũranwo nawe tũngĩthiĩ gũtũũranwo nawe Ngai tũngĩthiĩ gũtũũranwo nawe Ngai tuoe moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Ngai tũririkane Mwathani mũndũ rita rĩake nĩtwagũtĩĩa. We worship you, O God. We worship you, O God. Nĩtwagũcokeria ngatho. na rĩrĩa tũrahoywo na andũ a kĩnanda makahoyaga Thank you, Ngai witũ, kwa bũrũri witũ. Thank you. Pray for the peace prevailing in our country, Lord. Give us peace. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũtwendete. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũmenyereire. Mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka, Ngai Ithe witũ wa matu nĩ ũtuĩkĩte mwega. Nĩ ũtũgitĩrĩte kũrĩ mĩtino na kũrĩ mogwati na mahinya moru ma shaitani. Ngai Ithe witũ ũgatũma tũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrakũrana na tũkamenya atĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno maitho-inĩ maku, no Mwathani nĩ tha ciaku. Mwathani overflowĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa maũndũ maitũ mothe, na ũgatũma tũkorwo ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We don't take it for granted. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo waku. Thank you nĩ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rũrũ, kũrĩa aingĩ Mwathani mangĩendire gũkorwo ho, no Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ matirĩ kuo, na angĩ nĩ manyitĩtwo nĩ mĩhang'o ĩtiganĩte, angĩ nĩ makomete mathibitarĩ, na angĩ nĩ mereirwo kũu mĩciĩ. Ithuĩ Mwathani ũtũhete mweke wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tunakushukuru Bwana, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, twakwambararia Mwathani tondũ wewe wĩ mũtugi na ningĩ nĩ ũtũraga muoyo tene tene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twakũnengera mabataro maitũ mothe o ũrĩa matariĩ Mwathani, marĩa tũkwĩrĩte na marĩa tũtarĩ kwĩrĩte Mwathani. Nĩ tũĩ atĩ Mwathani ũtwĩraga ona twanakũhoya. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũmenyaga maũndũ marĩa tũkwenda gũkũhoya. Ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũkwenda kũneana ciana citũ moko-inĩ maku, cianake na cia airĩtu Mwathani, iria imwe ihatĩrĩirio Mwathani nĩ mĩtũrĩre ĩno na njĩra nyingĩ Mwathani. Imwe ikaga mawĩra Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, ingĩ Mwathani ikahatĩrĩrio nĩ ũhoro wa drugs na ũmaraya na ũtharia, ona angĩ makaingĩra ũici-inĩ Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũĩ atĩ guoko gwaku nĩ kũraya. Jesu mwega Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ, twa claim mercies ciaku igũrũ rĩao, tha ciaku Ngai iria itarĩ mũhaka, Ngai mwega na mũigua tha.
ire ucoka guikurukira ciana citu rucini rwa umuthi. Mwathani mahonokie Ngai ithe witũ mũtũra muoyo, mahonokie Mwathani makiria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ itu rĩa Mwĩmũtwa Mwathani. Rĩrĩa Mwathani ithe witũ wa matu tũgũthiũrũrũka itũra rĩrĩ tũkamakora maikarĩte kũu mĩkĩra-inĩ ya njĩra, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrakũrana na tukamenya atĩ Mwathani ũcio ti wendi waku Jesu mwega. Wendi waku nĩ magũtungatĩre na makorwo na ũndũ wa gwĩka Mwathani. Ngai ithe witũ twetia restoration thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ twa claim your mercy upon them. Jesu mwega no maiguĩra tha. Ithe witũ wa matu-inĩ mahonokie Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ mahe roho wa gwĩcokera. Ngai ithe witũ ta mwana ũrĩa worĩte Mwathani ũkĩmwarĩria ekũu orĩte akĩrĩa makoro ma ngũrwe, ũkĩmũririkania atĩ kwao Mwathani gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Ngai ithe witũ ro macokia ithe witũ wa matu-inĩ marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, macokie mĩciĩ-inĩ yao. Ngai mwega meke wega, meherie kũu mĩkĩra-inĩ ya njĩra Mwathani, matige gũcoka gũtuĩka managĩ rĩngĩ, matuĩke gũcoka gũtuĩka ciĩrorerwa rĩngĩ. Jesu mwega nĩ twakũma roho wa njohi ũrĩa ũmohete Mwathani, mohore Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho wa drugs, roho wa ũmaraya, Ngai ithe witũ ro mohora rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ũmakũre na hinya waku Ngai, marĩrie na ciugo ciaku i muoyo, ĩtĩkĩra Mwathani kũmarĩria mete Mwathani na nĩ megũka. Jesu mwega nĩ twamaneana moko-inĩ maku, maririkane ithe witũ we nĩwe mwene indo ciothe njega, mawĩra mothe moimaga kũrĩ we. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria kĩrathimo igũrũ ya ciana icio Ngai, arĩa matarĩ na mawĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ coka kũheana mawĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ona thĩinĩ wa matũra marĩa matũrigicĩirie. Heana mbeca cia kwanjia mawĩra, heana ideas Ngai ithe witũ, nacio ciana citũ itigacoke kwerera na gũturura rĩngĩ mũthamaki mwega. Nĩ twamathiũrũkia na thakame ya Jesu Kristo. Nawe mũcukani we wendaga kũmaiya na kũmananga, in the name of Jesus nĩ twagũkũma, twamathiũrũkia na thakame ya Jesu Kristo, matigacoke kũra kana gũturura kana kwanganga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. Mwathani twakũgatha nĩ ũndũ wĩ mwega. Thengiũ tondũ nĩ ũheanĩte ciana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, thengiũ tondũ nĩ ũheanĩte anake thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, thengiũ tondũ nĩ ũheanĩte airĩtu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, marotuĩka gũkũgocaga na gũgũkumagia na gwĩkaga wendo waku Mwathani. Nĩ twakũgatha Mwathani tondũ wa andũ aku wega, nĩ ũndũ wa andũ aya ũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amwe Mwathani ithe witũ matigĩte arwaru mĩciĩ, twamaneana moko-inĩ maku, ũmaririkane Mwathani. Amwe mena mbirũ nyingĩ cia thibitarĩ matiramenya ũrĩa megũcirĩha, angĩ Mwathani matirĩ na mbeca cia kũrĩha manyũmba marĩa maikaraga, angĩ matirĩ na mbeca cia kũrĩha manyũmba marĩa marutagĩra mawĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we speak your anointing upon their lives. Ngai mwega ikũrũka Mwathani na wĩke magegania. Ngai ithe witũ mũtũra muoyo, ikũrũka Mwathani ũririkane andũ aku Mwathani ithe witũ mũthamaki mwega. Aria mbura yaku ya kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Ngai, no coke gwĩka maũndũ ma magegania. Nĩ twakũgatha Mwathani tondũ nĩ twendete. Arata aitũ amwe mekũu thibitarĩ, angĩ Mwathani ithe witũ mekũu njera, Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ angĩ me ICU. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũtũma kuo Mwathani, thiĩ kuo, aria na andũ acio Mwathani, mahe thayũ waku, mahe wega waku, makĩgerera mĩkuru ĩhana ta ya nduma Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũĩtĩkĩre kũmarestore na kũmahe wega waku wa igũrũ. Nĩ twagũkumia Mwathani tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku. Ririkana bũrũri witũ Mwathani, mahinda maya Ngai arenda kwĩhanda. Ithe witũ wa matu-inĩ arehe gĩthagathago. Nĩ wega Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ gĩthurano kĩrĩa twekire Mwathani waheanire ũhotani. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twetia thayũ waku ũrĩa umaga igũrũ kũrĩ we upon this nation. Mwathani nĩ twaregana na mĩbango yothe ya shaitani igũrũ rĩa gũthũkia thayũ wa bũrũri ũyũ.
mwathani twathiũrũkĩria bũrũri ũyũ na thakame ya Jesu Kristo. Ithe witũ na arĩa tũhete matũthamakagĩre, President Ruto ona mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua na arĩa othe mwathani ũheaga wathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nginya macibũ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Ngai ithe witũ twamaneana moko-inĩ maku, hinya waku ikare igũrũ rĩao, thamakĩra andũ aku mwathani, no reke andũ arĩa ũhete hinya mahũthagĩre nigetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Nĩ twakwambararia mwathani tondũ we wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũheanĩte mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani. Tũteithia mwathani arĩa mena mĩgũnda kũhũthĩra mbura ĩno wisely, gũtake mwathani ihinda rĩrĩ mwathani kũhanda irio. Ngai ithe witũ mũtũra muoyo, gwĩka maũndũ marĩa mangĩteithia andũ aku mwathani, nigetha mwathani ithe witũ wa matu-inĩ matukũ marĩa megũ bũrũri ũyũ ndũkanagĩe na ng'aragu. Ngai ithe witũ mũtũra muoyo, tũririkane mwathani no twĩke wega. Thank you nĩ ũndũ nĩ twendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani. Nĩ twakũgatha mwathani tondũ nĩ warutire mũrũguo Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nigetha tũkona muoyo. Ithe witũ twakũgatha nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ũcio wakũũrire na thakame ya mũrũguo Jesu. Twaneana arĩa othe maũtungataga moko-inĩ maku. Twaneana mwathani Archbishop witũ Ole Sapit, ona twaneana mũbishop witũ Canon Charles Muturi moko-inĩ maku. Ona twaneana mwathani arĩa othe matungataga under the bishop, archdeacons mwathani ithe witũ, area deans Ngai ithe witũ, na atungatĩri mwathani ithe witũ wa makĩria wa matu-inĩ. Makĩria twaneana mũtungatĩri witũ Reverend Jane moko-inĩ maku hamwe na family yake, nigetha mwathani ũmũheage wega waku wa igũrũ, agĩtũtungata mwathani ũmũrathimage no mwĩkage wega. Nĩ twaneana lay leaders moko-inĩ maku nigetha ũmarathime onao mwathani makĩrũgama in the gap mwathani onao ũmaheage wega waku wa igũrũ. Twaneana athuri othe a kanitha moko-inĩ maku, twaneana evangelist moko-inĩ maku, ona atongoria othe a cell groups na atongoria othe a ikundi mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona evangelist mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Makĩria twaririkana evangelist witũ Ng'ang'a nigetha onake ũmũtungatagĩre, ona Vaja mwathani ithe witũ wa matu-inĩ wa kanitha ũyũ na arĩa othe mateithanagia nake, twamahumbĩra othe na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani ithe witũ ũmarathimage no mekage wega, magĩgũtungata mwathani, makĩkumagarĩra mwathani, onawe ũkamoimagarĩra. Twaneana members othe mwathani a kanitha ũyũ moko-inĩ maku, arĩa me haha ũmũthĩ na arĩa megũkĩte rũcinĩ na arĩa mekũu mĩciĩ mwathani. Ngai ithe witũ maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ magĩgũtungata na magĩcũrania ũhoro wa wĩra waku, ũmahe wega waku wa igũrũ. Nĩ twakũgatha mwathani tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, gĩtũrathime no twĩke wega, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Wekama kuwe Ngai gegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Canyo
Rucinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũtwĩcirĩtie meciria mega na meciria ma thayũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũngania thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru. It is not our right, Jehovah Father, but a privilege. We give you all glory and honor. Rucinĩ rwa ũmũthĩ ndungata ciaku Jehovah Ngai nĩ ciakũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru mũthamaki wa gũtũũra, na nĩgetha makũmbĩ maku matikanage gĩa kũrĩa. Rucinĩ rwa ũmũthĩ twakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkena nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na 100 na makaruta 10 makarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Thank you Jehovah Ngai nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutĩkĩte, nĩgetha mbeca icio cioneke Ngai, wega waku na tha ciaku irokinyĩra ũmwe wao mũthamaki. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara thĩinĩ wa mĩhuko yao Jehovah Ngai, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩtĩkĩre gũkĩrathima, wĩtĩkĩre gũkĩtheremia, na Jehovah Ngai ũmehererie mĩrimũ ĩrĩa ĩkuaga mbeca citũ oro ũguo tũhũ. Twahoya Jehovah Ngai atĩ ũtuĩkagĩre riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao mũthamaki, na nĩgetha rĩrĩa mariumaraga gũthiĩ gwetha irio ciao mũthenya ũgetĩkĩra tu kũmarathima nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nacio cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai ici marehe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, irwetĩkĩrĩka nĩwe Ngai, ũrocirathima no citheremie nĩ tondũ wa ngumonogoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Gĩtũrathime ithuothe rĩu tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo arũe mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Andũ arĩa mararĩ na birthday na anniversary wiki ĩyo ĩthirĩte, angĩkorwo ũrarĩ na birthday kana anniversary, mũke tũcokie ngatho hamwe na mũtungatĩri. Ndĩrona ta ararĩ na birthday, ciana icio nĩ ihana birthday babies. Tũke tũcokie ngatho. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear children, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Ndĩrauga ciana cia mũtungatĩri ciĩna birthday nĩ ciana cianyu ciĩna birthday, koguo na inyuĩ mũke mwĩkĩre haha birthday ona mũgĩcelebrataga aya me haha ũguo. Ũkai he hamwe ndĩrerĩte ira, onawe ũtarerĩtwo ũka wĩke ũndũ haha nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengio, tondũ mĩaka 5 rĩu Ngai amũhete mũtungatĩri wĩna twana na tũraga arĩraga rĩ, ithe ti kĩama kĩnene. Rĩu nĩ nderire Ngai o mwaka nĩ ndĩtaraga mĩaka yao, o mwaka ngahe Ngai kĩndũ, koguo gĩũkei. Nĩnyo Emmanuel, happy birthday dear Emmanuel, happy birthday dear Philip, happy birthday dear Philip, happy birthday to you, happy birthday dear Philip, Jerry Daithia, happy birthday dear Emmanuel. nĩnyonete ũrĩa Ngai weka
kwĩhokete nĩngũraha magegania nda ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra ina nyũmba yakwa tũgũtũra thengiũ Ngai ũrotũgĩra gũtaga tene ona tene thengiũ Ngai ũrotũgĩra kũrĩ mawĩra ona kũrĩ na ũru thengiũ Ngai ũrotũgĩra na niĩ Rekei tũhoe. Ithe witũ wa matu-inĩ o rĩngĩ nĩtũgũka magũrũ-inĩ maku tũkũgoca Mwathani na ũndũ nĩũtwĩkaga wega. Nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa waheire mũtungatĩri ciana thutha wa gũkũrĩra mĩaka mĩingĩ mena mũthuri wake ũkĩmaririkana Mwathani ithe witũ na iririkana rĩa mwanya. Nĩtwagũcokeria ngatho na rĩu Mwathani ithe witũ ciana ici ona rĩu Mwathani twacikomiti moko-inĩ maku. Mĩaka ĩrĩa ũkũmahe ya gũtũra muoyo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũre ũmanyitĩte guoko na ũmamenyagĩrĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ magĩkũra na magĩtuĩka kĩrĩa ũkenda matuĩke Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Anointing yaku nĩyo twahoya ĩtwaranage nao. Philip agĩkahikania na atuĩke mũthuri wa mũciĩ Ngai. Ona Emmanuel Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ agakũra na ahike na atuĩke mũtumia wa mũciĩ Ngai ithe witũ twamathirũke na thakame ya Jesu Kristo. Wega waku ikaranagie nao magĩthoma. Mwathani ũheage aciari ao indo cia kũmahe na cia kũmatungata. Mũtungatĩri Jane na mũtungatĩri Njoroge ũmaiguagĩre tha ciaku no maheage wega waku kwa igũrũ. Nĩtwamathirũke na thakame ya Jesu Kristo. Ũmaiguire tha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtwaneana ithe witũ wa matu-inĩ ona mathu moko-inĩ maku ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai tondũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ wendete mathu. Thengiũ Mwathani tondũ nĩũmwendete. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwahumbĩra mathu na thakame ya Jesu Kristo. Jesu mwegoro mũiguĩra tha. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete na ĩrĩa ĩngĩ ũkũmũhe. Twamũthiũrũkia na thakame ya Jesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ mũrũmie wega thĩinĩ wa ũtungata waku. Mwahande wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro yake na meciria make na mwĩrĩ wake twaũthiũrũkia na thakame ya Jesu Kristo. Jesu mwegoro mũiguĩra tha. Thengiũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yake. Marathime Mwathani. Menyerera mathu akiumagara na agĩtinda Mwathani ũkoragwo hamwe nake. Na makĩria Mwathani ithe witũ mũhonokie. Oke wega-inĩ waku. Ithe witũ na agĩe na testimony yaku. Mwĩke wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you nĩ wa nyina wa mbũi Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Na mĩaka ĩrĩa ũmũhete Mwathani onake nĩtwamũthiũrũkia na thakame ya Jesu Kristo. Mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ũkũmũhe ĩtuĩke mĩaka ya kĩrathimo. Mũmenyerere Ngai no mwĩke wega. Gĩikaranie na andũ aya othe Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Thank you nĩ ũndũ wa kũmahe wendo wa gũka gũcokia ngatho thĩinĩ wa nyũmba yaku. Marathime Mwathani no meke wega. Na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Na mahinda maya nĩ mega. Rũriĩ mwekuo. Rũriĩ ũkai mũgoce Ngai na rwĩmbo. Rũriĩ mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo. Na rĩu nĩtũgũcokereria ũrĩa twainaga o Sunday. Andũ mamenye mũthenya wao wakoragwo ũrĩ ũrĩkũ. O Sunday nĩtũrĩinaga. Mothe marĩa moru ũgĩa na igai nĩ ũndũ wa Jesu. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mweke we.
muno andu arurie Ngai amwike wega na murathime. Sande nĩ kiumia gĩa kaigana gĩa kana nĩ njatha-inĩ mwĩharĩrie nĩ inyuĩ mũkaina Sande. Ũmũthĩ kiuma gĩa Gathangari no handũ ya tũrarĩ merwo mareigire matiĩharĩirie twambe tũhe rũriĩ. Kwoguo kuma Sande ĩno ĩngĩ nĩ njatha-inĩ, na tondũ hena kiumia gĩa gatano rĩ, kwoguo Gathangari mũkaina kĩu gĩa gatano nĩgetha mũrĩhĩrie ũmũthĩ, tondũ nĩ mwaicĩrwo nĩ rũriĩ, githĩ itiguo? Nĩkĩ overseas haya nĩ mũgakĩina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩanyu gĩa kaigana gĩa gatatũ. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ ũmũthĩ nĩ tũramenya ũmũthĩ nĩ testimony Sunday, na kamũira twĩharĩrie nĩgetha twambĩrĩrie. Ithe wa mbũi ndiĩ kana nĩwe ũgũka haha nĩ mũtungatĩri, atumia othe tokai tũine rwĩmbo nĩgetha ithe wa mbũi ũguo nĩwe wĩharagĩrie, makĩrĩkia kũina ũguo ũke haha atumia othe na mũke na rwĩmbo rũrĩa mũkwenda tũine. Tumia nĩ mũgatigwo mũhana ta mũgatigwo, karumbeta kahuhwo niĩ ndiga, kanitha nĩ mũgatigwo mũhana ta mũgatigwo, karumbeta kahuhwo niĩ ndiga, athuri nĩ mũgatigwo mũhana ta mũgatigwo, karumbeta kahuhwo niĩ ndiga, airĩtu nĩ mũgatigwo mũhana ta mũgatigwo, karumbeta kahuhwo niĩ ndiga, anake nĩ mũgatigwo mũhana ta mũgatigwo, karumbeta kahuhwo niĩ ndiga. Ona airĩtu arĩa maikarĩte thĩ tondũ marorete gũtuĩka atumia nĩ mokĩre, tondũ tũheaga athuri na tũkoiga anake, no airĩtu hatirĩ hĩndĩ tũmeraga mokĩre tũine na atumia. Airĩtu ona inyuĩ ũkĩrai, mũirĩtu wothe wĩ gũkũ nĩ okĩre, na tũkũina rwĩmbo mũĩ, andũ arĩa athingu na horeri, andũ arĩa athingu na horeri mengoro
tutigwo thutha wa gĩthomo. O ũguo moimĩra haha inyuothe tũtigwo thutha wa gĩthomo. Gwĩciria ithe wa Mbũi rĩu nĩeharĩirie. Mukirega maritwa ngiongerera riu ria ithe wa Mbũi itawanga wa Mbuthia nĩ kiumia kĩngĩ kĩega kĩa gatatũ. Mũthenya wa testimony nĩ mũkiũĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ, no nĩ twakĩrĩ na Easter Monday, Easter holiday nĩyo yokire hau. Easter holiday Sunday ĩyo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na testimony day twĩkĩmĩrehe mũthenya ũyũ. Na mũkĩrĩ na bonus ya kiumia kĩmwe, ndoka haha kũmwĩtia mbeca. Nĩ mũĩ maũndũ marĩa twĩ namo, ingĩkĩgweta kũrĩa mũhuro, na ndiũĩ kana nĩ mũceraga. Church hũĩrĩa ũngĩthiĩ ũrore rĩu ũrĩa ĩhana, nĩ ũkuona kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũkĩerekeire. Mũtungatĩri witũ ndiũkae kũu kae nĩacokire haha, okĩte na mũrurumo ũterĩga, na ihenya akĩrĩ narĩo, koguo nĩ tũgũtwarana nake. Kĩrĩa rĩu tũtigĩtie kũu nĩ kũrĩa rangi, na rangi mũtiaheire, nĩ ngũmũthondekera mũthenya wa rangi, no rĩu ũmũthĩ nĩ harambĩ ĩyo ya kĩrĩa. Tũracokanĩrĩria mbeca nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Nĩamwĩrĩte ũrĩa mũrũmanĩrĩro wa project iria tũkĩrĩ nacio, na twakiuma hau nĩgwĩtuania harĩa tũgũka, ngwĩciria tũgũka na haha thutha tũcoke tũkiume nja. Mwaka ũyũ ũgĩgĩthira nĩtũkuona kũrĩa tũgũgĩthiĩ, no niĩ ndĩreciria project nĩ igũkorwo cithiĩte mũno kũringana na ũrĩa gĩtũtwarithĩtie. Ira twatinda seminars na nĩ tũkĩrakĩrutirwo maũndũ maingĩ, koguo arũmanĩrĩirie maũndũ macio ma strategic plan. Strategic plan ĩyo nĩ ibuku rĩrĩa rĩtwĩraga kũrĩa tumĩte, kũrĩa tũrĩ na kũrĩa twerekeire, na rĩu nĩ rĩgũkiuma nĩgetha nake akĩgĩe na direction. Ingĩkinyia hau nĩ wega mohota gũkorwo. Ici mbeca nĩ cia mũtumia ũgwĩtwo Pauline Mwangi, nĩ wa kũrĩa Kitusuru. Nĩ atwĩrĩire katoni 4 cia tiles, na ũhoro wa tiles nĩ mũthiru, nĩkĩo ndĩramũria kana nĩ mwĩrĩga kũu. Rĩu no nĩ mwagĩtũheire kũrĩa igũrũ ceiling, tũciĩtaga gypsum. Gypsum nĩ gĩtigĩtie maũndũ maingĩ tũgwĩkũt na rangi nĩguo rĩu ũgũgĩũka. Na tiles ngwĩciria nĩ ciagĩthira, rĩu rangi tũkĩmenya ũrĩa tũgũkĩbangana. Tũrenda tũkĩnina ciumia 2 ũhoro ũcio ũthire. Ciana nĩ iragĩthomera kũu, itingiurĩrwo, itingĩrĩo nĩ ndutu, tiles cikuo na maũndũ maingĩ. Rĩu twamakĩhakĩra rangi, na ũngĩũka ũtukũ nĩ ũkĩona nĩ gũcenjetie, lighting nĩ njega, na andũ arĩa magĩũka koya nĩ maũndũ maingĩ. Niĩ ona nĩ kwĩrorera ndĩrakĩrorera, ngwĩciria atumia mwĩ mbere ngĩrĩtwo ũguo, na nĩma tondũ tũgĩthiĩ demonstration ya arũme mũkoragwo mũtirĩtie ndu mũkĩhoya. Rehei mbeca rĩu, rehei mbeca rĩu. Twambĩrĩirie na athuri a kanitha, ũcio nĩ DK ngiri ĩmwe sana. Ũyũ nĩ nyina wa Mbũi,
ngiri ithatũ I think nĩ ithano. Thank you very much. Mũtungatĩri witũ pay bill nĩ aikĩtie ici nĩ ngiri ithatũ rĩu. Asante sana. Ũyũ nĩ charity witũ. Asante sana. Kabuthia. Asante sana. Ngiri ithano. Maina witũ ngiri ĩmwe. Wa Owen ngiri ĩmwe. Kivara nĩ atũhe ciringi ngiri ithatũ. Grace nake ngiri ithatũ. Asante sana. Ũyũ nĩ wa Ken. Asante sana. Ngiri ĩmwe kwĩ nyina wa Mũrũmũks. Nyina wa Shuka. Wa Kirobi ciringi ngiri ĩmwe. Asante sana. Wa Saimo ngiri igĩrĩ. Asante sana. Wow. Waigwe nĩ atũhe ciringi ngiri igĩrĩ na magana matano. Asante sana. Kaigai witũ ciringi ngiri ĩmwe. Athuri twakinya hau tuhei athuri twakinya hau ciakwa nĩ ngũkĩruta ngiumĩra. Ngwĩciria hau hangĩ nĩ atĩ tũgĩũke andũ a Gathangari overseas arĩa twĩ nao reke moke nĩgetha tũgĩthiĩ Gathangari. Twoima Gathangari tũikũrũke Rũriĩ twambatĩte ũguo Gĩtuamba tũrĩkĩrĩrie na Njathainĩ. Asante sana. Overseas na andũ a Rũraya mwĩ mbeca ndiramenya. Ũyũ nĩ Warira ngiri ithano ci harĩa pay bill-inĩ na arata a Sunday school. Asante sana. Ũcio nĩ Rose. Asante sana. Ngiri ĩmwe. Gathangari mũtongoretio nĩ nyina wa Mbui na mũtumia Kahorongo kwe gũkũ. Ũyũ nĩwe nyina wa Mbui. Asante sana. 1000. Ũyũ nĩ Chege wa Kabetu. Asante sana. Ngiri ĩmwe. Nyina wa Kabetu ciringi ngiri ĩmwe. Asante sana. Huyu ni wa Salim. Asante sana. Ngiri ĩmwe. Asante sana. Wa Ken ngiri ĩmwe. Asante. Huyu ni Shiro witũ ũhikĩte na hai igũrũ. Asante sana. Magana matano. Ũcio nĩ Joe. Asante sana. Ngiri ĩmwe. Asante. Gathangari tũrĩ aingĩ. Angĩkorwo mũthire KIA tũgĩthiĩ gũkũ Rũriĩ. Andũ a Rũriĩ ũkai na mũmenye nĩ inyuĩ mwĩna matuka maitũ. Ũyũ nĩ witũ nĩ wa mũtungatĩri Ng'ang'a. Asante sana. Ngiri ĩmwe. Rũriĩ Msanangu ũcio. Asante sana. How much? 1000 shillings. Ũyũ nĩ Thairũ. Ngiri ĩmwe. Asante sana. Wa Benja. Asante sana. Ngiri ĩmwe. Ũyũ nĩ witũ. Ũyũ nĩ baba nĩ aikia ngiri ĩmwe kũrĩa. Asante sana. Rũriĩ nĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Gĩtuamba wathoni aitũ. Gĩtuamba wa Owen nĩ gũkũ na Kabuthia nĩho akoragwo. Nĩ okire, nĩ mokire pole nĩ athuri a kanitha. Itwĩtĩre ciana cianyu. Haiya twĩ kũrĩa Gĩtuamba na Gĩtuamba twatigire nyina maitũ makĩhihia wega. Ũyũ nĩ Sheri witũ. Asante sana. Thank you. Ũyũ nĩ Soro Thairũ. Asante sana.
Wamburu Kariuki, asante sana. Ngiri ĩmwe. Wa Biuta, asante sana. Wangui, asante sana. Jerry witũ. Wa Kamau, asante sana. Wa Ngarama, asante sana. Wa Ngarama, ucio nĩ Kĩbugi witũ, asante sana. 500 nĩ mathira. Gĩũkei andũ a Gĩtuamba kũrĩa Njatha-inĩ na ndoro cianyu, ũkai tu tũkũmũhoera. Marigũ marĩa mũgĩkũrĩtie kũu. Ũũ nĩ Ann. Asante sana. 1000. Nyakĩo Margaret, asante sana. Margaret Nyakĩo, asante sana. Ngiri ĩmwe. Acio nĩo marũgamĩrĩire Njatha-inĩ. Nyina wa Mũngai nĩ atũrehe ciringi 200, asante sana. Cia taũs nĩ atũrĩha thirĩ witũ wa taũs ikotoni ĩmwe, asante sana. Ngiri ĩmwe na 200 wa Wanjirũ nĩ atũhe ciringi 500. Kamau nĩ atũhe ciringi 500, asante sana. Ngwĩciria mũhana ũguo, ageni gũtirĩ. He mũgeni wĩkuo? Asante sana. Kucia nĩ ũguo na nĩ mwakĩngenia. One twakinya rĩu hau tũkĩnina mwaka, niĩ ndĩramenya maũndũ maya mothe megũkorwo mathira. Asanteni sana. Tuthiĩte wega, thengio mũno nĩ ũndũ wa ũguo tweka. Na Njatha-inĩ ndiũkaga mothe nĩ gũka matanoka kana nĩ ndoro. Niĩ ndona tarĩ andũ atano moimĩra haha andũ a Njatha-inĩ. No ningĩ rĩ, ndoro no ĩroima indo njega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgokĩra ithuothe. Mahinda maya nĩ ngũhe mũtungatĩri, nĩ njũĩ ndangĩaga ũndũ angĩtwĩra. The Wambũi nĩ ekũriganĩirwo nĩ ciake. Mũndũ haha ngwĩciria no ndigũkĩriganĩirie. Nĩ ici nĩ 3000 iria gũkĩmwĩrĩte. Asante sana. Thank you. Wĩhũrĩre rũhĩ tondũ weka wega mũno. Ona ũtanarutana nĩ wahũrĩra andũ rũhĩ no weka wega. Ona wĩhũrĩre rũhĩ nĩ weka kaũndũ kega. Thank you so much. Ndiũĩ kana nĩ maheo arĩa ma pledge hihi. Ndiũĩ kana he mũndũ ũgũkĩte na pledge yake ya tairo kana ya thimiti. Mbeca icio no igwĩka ũndũ. He mũndũ ũtanaheo kanya, aigua ta hatanaheanwo kanya kau na nĩ egũkĩte harĩirie. I don't know. Thank you. Kũngĩgĩkorwo ithuothe twĩ comfortable, Mwathani nĩ mwega. Mũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ngũkena mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ũmũthĩ. Tũke thĩinĩ wa nyũmba yake. Tũke tũmũgoce na tũmũkumie. Na nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩo kĩanyu. Ona gĩa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai mũtegũtĩra. Ta wĩcirie korwo ũcio mũikaranĩtie nake nĩ atĩrire. Ithuothe nĩ tũngĩtĩrire na gũtingĩrĩ kwega. Ta kĩmũngeithĩrio mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Korwo nĩ aregire gũka ma gũtingĩrĩ kwega ona hanini. Thank you. Ndũkĩmũrore rĩu ũmũrore ũcimairĩte ũmwĩre Ngai arokũrathima. Eni.
kirathimo kiu ni kiega ona riria wa mwageithania na mundu akwira Ngai akurathime ukamenya Ngai ni aiguaga uhoro ucio na ni arathimanaga. Bwana asifiwe. He andu mokite mari ageni umuthi matire mwaka guku nirio ria mbere guthoma na ithue kungikorwo wi hau ni tukenaga muno muno riria twage ageni koguo rugama ungikorwo wi mugeni urugame twina mugeni haria kinanda-ini. Thank you. He mundu ungi nitwendete ageni aria matugenagira mugeni witu wihigwe wi mucii nitwendete ageni aria matugenagira ageni aitu mwihigwe mwi mucii na handu-ini hageni aciari ni ngwita kioi haha. Mwanake uyu ndamumenyire munina nini ndi kuria Kiviko na ni mwana konaga video gagitrend gothoni ndari uthoni Laikipia Ngai akindwira njira no ngicenjia ndagikwati ni undu wa ati gigicenjia gitoke mwana na ndetagira boy child era neighbor boy child muthuri ucio uma hadaigua eto itha wa boy ni agweta boy child handu riu ni nani ndagioka kumihe hinya biu ndimiumiririe ndimire hena mwihoko no tutorie kana ata mwana wa Ngai hena mwihoko no twike maundu mega tunginyitana na tuteithie boy child. Wa mbere ngwari uhoro igie fashion na fashion ni mwihumbire child. Wa mbere ngwari uhoro igie fashion na fashion ni mwihumbire. Aciari aitu ni ngoda kumwira emwihumbire muraheana kianyu na nini njaragia kaba kwaria ma umenu twanyitana hebe buto iho muragurira anake anyu mitaruku maru ngoria kiuria mura market ki na iru ni kindu kiumu kindu kiega kiumu no mbembe igitwarwo githii Ngai mahau mundu mugi ndari mihere yake ohoro Ngai mahau ngoka ngera mwana wa Ngai kwihe mwihoko kwitikira ni tumaga ngoro honeke na ihenya thaici ingihitia ndirore ndita kioi nyone ndina gibao muhuko njitikire gibao kiu nikio giakwa ni ndahona ngoro naki na ihenya ningi rucio thii uguo Ngai one ni abatie kuhe ngiri kiu nikio giakwa na nikio ngwitikira naki na ihenya. Atumia ni mungenagia muno mutumia ona ngithie thoko agure nguo ya 150 oka kanitha rugaruga ata mundu na milioni 5 na gibao ni kunyakwa na thuri ya kanitha ni muwi Ngai mahau. Athuri nao ngera athuri aitu ihinda riria twaragwo ati gutiri kuruga ni riathirire tukietikira woka kanitha ona wina thuti hiuria kigoti mamenye uri okuo hota kuona wabatire na matiramenya ni wega njire athuri aitu na njire aciari aitu atumia ndimuhe karugano gaka mam na dada rekei ndimwire ithuĩ yuthi no ngituria gutiri kindu twendete ta wendo ira neighbor love gutiri kindu kiega ta wendo wa mamu wanyu na baba wanyu. Ingĩũka he baba itu anjĩre mwana wakwa nĩ ũgũtorio ngĩĩtĩkĩra nĩ ngwĩhe mwĩhoko na ndĩĩtĩkĩre. Thiĩ hae mami anjĩre ciugo 2-3 nĩ ngwĩĩtĩkĩra na ihenya. Nĩ twanyitanĩra? No ingĩthiĩ he baba anjikĩrie mami thiĩ he mami anjikie thiĩ kwĩ mũrata we ũngĩthiĩ kũ kuria wa muke murata ucio ngikorwo na nia njuru andu are bangi-ini ni nguthie kana ndiguthie ni nguthie tondu niwe wanyonirie wendo gukira mami na ba ngera atumia na ngera aciari aitu no age betha na thahabu no ndungiaga wendo wa mwana waku ona nyua bangi murathirio mwire ni ukamitiga no hunjie aria kiugo kimwe thiini wa mwana waku mwire ni ukuminywa no ni njihe muthenya ukarugama uge guko gwakwa ni athira
mwana ucio waku he muthenya agatuika ambassador wigua agiakira andu ino tigana nayo ni thukagia mundu. Ndĩrenda kwĩra aciari atia, if you need to tell your children something, ũngĩenda kwĩra mwana waku kaũndũ na ũngĩenda mwana waku mũiguane, muonie wendo mũnini. Mũgĩkũyũ oigaga atĩa, mũtĩ ũrũgagwo wĩkĩ? Ndigũkũhitha baba witũ angĩkorwo nĩ anyonetie wendo, ona ingĩthiĩ kũrĩ anake mahũre ndigwĩtigĩra gũka kwĩra baba. Twanyitanĩra? Ingĩthiĩ kũrĩ anake manyonie kawaganu ndigwĩtigĩra gũka kwĩra baba. No ingĩkorwo baba witũ nĩ anyonirie ndirĩ wa bata hĩndĩ ĩyo rĩ, ona thaa ici ndingĩmwĩra. Ngai mahau gakwandĩkĩra ibuku rĩtagwo Saving the Lost Boy Child. Ibuku rĩu rĩ harĩa screen-inĩ nĩrĩo rĩu rĩretwo Saving the Lost Boy Child. Ibuku rĩrĩ rĩrasave kahĩĩ atĩa? Wa mbere nĩ rĩrĩa kahĩĩ atĩrĩrĩ, kũnina stress citinagwo na ndawa cia kũrebia. True or false? Secondary, ngera na kĩitũ atĩa? To nginya ndĩhumbe ũbute mũtarũku nĩgetha amenyeke nĩ njũĩ gwĩkĩra nguo iria cioima cia fashion. Nĩtwanyitanĩra? No njĩkĩre kamwĩhumbĩre kĩeho muoneke ũyũ andũ mwekũ ekuo. No ti gwĩkĩra mũbute mũtarũku tondũ he mwĩhumbĩre ingĩkĩra ona tũgĩthiania na baba etigire kuga ndĩwa. Exactly. Na nĩ ũndũ wa time ndĩna Saving the Lost Boy Child, ndĩna The Grace of the Boy Child. Mau nĩ mabuku makwa, ndĩna mabuku merĩ. Nĩ kũrĩa thiaga nĩ njĩraga andũ mabuku maya makwa nĩmo mathomithagia. Mũtungatĩri nĩ anjũĩ kuma ndĩ class 7 nĩguo ndanjirie kwandĩka ibuku rĩakwa. Ndĩ mũini ngoka nyinĩte ũguo ngandĩka mabuku, ndĩ mũthekania Ngai akahethewa. Ndathekania ndaina ndandĩka mabuku nĩcindĩhagĩra school fees. Na tondũ nĩ nyendaga gũgatuĩka roya ndetagĩre mwana wa kahĩĩ, na gũtirĩ roya ũtarĩ gĩthomo, gũtirĩ ambassador ũtarĩ gĩthomo. Niĩ ngamwĩhoya ngamwĩnyihĩria ngamũthaitha na gĩtĩo kĩnene. Ibuku rĩrĩ rĩakwa ũngĩhe ciringi 100 nĩ ngũkũhe, nawe ũndathime na 100 rĩu rĩmwe rĩtuĩke kĩrathimo ngathome narĩo. No ũkorwo ndũrĩ na 100 na no ũkorwo na ũhoti mũingĩ gũkĩra 100, no ũnyitĩrĩre thome nginye hau hangĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Itanamũtiga ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ, ihĩĩ ciarirwo citithiaga kũ? Njĩre ihĩĩ cihonoke ona ciingatwo thoni citikanaingatwo matu-inĩ tondũ ũthoni cingatagĩrwo nyama no matu-inĩ nĩ gĩkeno gĩa tene na tene. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Kĩoye secondary form K hau nĩ mekũigua nĩ ũguo. Thank you. Na kwao nĩ ting'ang'a koguo na nĩ agĩthiaga kũndũ kũingĩ. Ũngĩkĩenda kũmũ promote ona twauma nja no nĩwe ũcio hau secondary, koguo Ngai no agĩgũteithie. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ ndĩrahoire mĩtĩ kwĩ MCA, nĩ ndĩracaragia kũrĩa tũngĩruta mĩtĩ nĩgetha tũhande haha kaburi-inĩ ĩno ĩ haha, tondũ kaburi ĩno nĩ ya mũingĩ na kanitha nĩ wa mũingĩ, na rĩu tondũ nĩ ithuĩ tũhakanĩte nayo, Ngai angĩtũteithia tũhote kuoneka na mĩtĩ ĩyo ĩngĩhota gũkinya, tondũ ndĩrerirwo ĩ hanene nĩ kũbatara gũtransportwo. Kũngĩkorwo no ĩkorwo yũkĩte during the week, no ndĩmwĩte na message nĩgetha Saturday tũke haha tũhande mĩtĩ, nĩgetha ona rĩrĩa hangĩgĩa na igongona hau andũ makona hakwĩyũa na ningĩ ona haikare wega, ũndũ harona handũ hena mĩtĩ nĩ hathaka. Ithe ti wega ũhoro ũcio. Koguo nĩngamwĩra Tuesday kana ndĩmwandĩkĩre message kana nĩ tũkona na Saturday tũke tũhande mĩtĩ. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ njuge nĩ tũkoretwo tũkĩheo projection ya ũrĩa tũrutaga mĩhothi ya kanitha, na niĩ nĩ nyendaga andũ magaikara makĩmenyaga ũrĩa mekaga, na tũngĩrora ũrĩa tũhothaga mĩhothi, tithe na Thanksgiving ituranĩirwo ciothe per week
tukoretwo tutagutara mbeca cia project tondu ta ici riu turaruta tairo icio riu ni cia maundu mangi ni tukoretwo tukiruta mbeca itakinyite 100,000 na mahuthiro ma kanitha uyu tondu turi Anglicana na nithu twi turi Anglicans na Anglicans ni marutaga kuota na nĩ kũrĩ mahũthĩro mangĩ marĩa ma o mweri o mweri o mweri o mweri. Twaheo kuota ũrĩa njĩkaga niĩ tũmĩgayanagia na mĩeri ĩrĩa twagĩrĩirwo kũrĩha nĩgetha tũkona o mweri twagĩrĩirwo kũruta mbia cigana. Na kwoguo kanitha ũyũ o mweri nĩ twagĩrĩirwo kũruta kuota ya 300,000. Tũcoke tũrĩhane mĩcara, tũcoke tũrĩhe mbirũ cia thitima, mũrona twĩna matawa maingĩ na kĩ, tucoke turihe gacai kanyuirwo handu hathirwo gwathio micemanio iria thiagwo na ki ungitaranĩiria mahuthiro ma o mweri o mweri o mweri ma kanitha mokaga 500,000 na koguo nĩ kuonania rĩrĩa turahotha mũhothi na tithe na Thanksgiving sikaga gũkinya 100,000 nĩ kuonania tutirahota kumit kanitha ũyũ witũ ndũrahota kwĩ manage. Na nĩkĩo rĩu ũgakora maita maingĩ nĩ mũrerwo ĩkai harambĩ ĩno ĩkerĩa nĩgetha tũhote kũ maintain na gũ sustain kanitha. Wega nĩ andũ kũ understand kanitha wao mũgatiga gũkorwo mũtakũmenya what is happening. Na kwoguo no nyende kuga atĩ nĩ tũronire arĩ wega tũkorwo na matũra harambĩ cia matũra iria irĩrutanagĩria ikaruta mbeca mũthenya wao nĩgetha mbeca icio ikahota gũ sustain kanitha igatiga gũkorwo ĩkĩrani backwards. Na oho mbeca-inĩ icio twahota kũrĩha mahũthĩro ma mweri kiria giatigara tukahota gugitonyia thiini wa projects iria twi nacio tuturanĩire hamwe na harambĩ iria tugeka nene ya projects cia kanitha. Ni muratwarana na ania Kristiano? Kwoguo ni undu wa uhoro ucio zones ni kwĩbanga nĩgetha tuke mobilize na tukorwo twina muthenya o zone muthenya wao nĩgetha muthenya ucio tukaruta na no nyende muthenya ucio twaruta indo tukorwo through the year tukivanga ku mobilize mbeca citu tondu nie ingienda gutwira zone o zone mwaka uyu yagiriirwo irute milioni ĩmwe muthenya uria mukuheo wa zone kiria mukaruta kiarega gukinya milioni muthio na mbere mukirutaga mukona treasurer mukongerera tucoke twakinya mweri wa November mweri ucio tugie na muthenya wa all zones andu moke ma boost indo cia riu ciothe nigetha tucoke tutare o zone ri irahotire ku hit mbeca cigana o zone irahote kuruta mbeca cigana kiria murarutire ri mundu ni eragwo atiriri mundu to gucaria ni hari ihinda ria guikara thi na kuria na kuhumuka ithe ti wegai kwa mweri wa November wathira twatara zone ikite atia kiria giothe marutite mwaka ucio tukamacokeria 5% nigetha mathie handu ka retreat kao mamenye haria meguthie magure mburi magure soda magure kiria kingi marie makenere na ma celebrate tukihinga mwaka orocio ni mwega. Kwoguo ni kuringana na kio kianyu muthenya wanyu mwaruta 100,000 5% ni mbeca cigana ni 5,000 mwaruta milioni 2 5% ya milioni 2 ni cigana ni 100,000 muheo muthie mwike pate yanyu. Kwoguo kio giaku nikio gigatuma tumenye pate yanyu igakorwo ihana atia. Na ni undu woguo ri zone ya mbere tugakorwo nayo mweri wa May, Sunday ya mbere ya May, that will be on 7th. Zone ya kere tugakorwo nayo
mweri wa gatandatu mweri 11. Zone ya gatatu igakorwo nayo muthenya wa Julai mweri 16. Zone ya kana igakorwo mweri wa August. Njui kwina Mothers Union Sunday, the second Sunday, but on the first Sunday we shall have the fourth zone. Riu tukumenya nere kuingira ha ukaio haha machairman ma zone nigetha uria kuoya karatathi gaka haria kuoya niho tukumenya zone yaku iha nigetha mucoke ndimuhe ndaika ngumuhe o andu ndaika 5 mathie tonderite machairman nigetha mathie mamwire kaundu kamwe haria musemanagia na ndirerio he haria zone musemanagia. Where is the chairman? Dena kura haha. Sorry. Ukaunjoere. Tutu ni twiri. Zone ciothe ukai. Warora urugamio haha. Warora urugamio haha. Niri kwitari na mwene. Eha house. House ni watu zone iriko? Gituamba vice wake eha. Okay. Gakuke haha. Koguo uria woire mbere ugazuira zone ya muthenya wa August 6th. 7th May. June 11. July 16th. Thank you. Koguo ndarikia gutangatha ni ngumuhe ndaika 5 acio chairman ndiwe house kana ni arakidelegate to the vice nigetha muthie mwirwo uria mukwirana 5 minutes only. Before mwike oguo no nyende kugweta maundu meri. Njuge wa mbere ni horo ino turathondeka haha ni njega muno ya gwikwo maundu communal ona ciana citu ni irathomera kuo wega no kwina rumu cia njathirira na rumu icio tariu umuthi kwaya ya Githweri mekwirutagira nja makiuragirwo rumu icio itingihuthika itingituteithia ona committee iria tariu andu mangiendaga committee mathie na angi makoro hana tutire na facility ta icio. Rumu icio ciurite indo ikaiura ite indo si itageta kumenya ni nyingi muno ciekiretwo kou twacihuthagira tene no thaa ici tutingihota gucihuthira tondu hihi no cikiri o kou na kindu kiu ri no kihuthike mucii gwaku kana hihi no ukioe no thi uhe mundu ungiteithika ni kindu kiu na kwoguo handu ha gutura tucigite kou ni Sunday no eroka ni ngamuthomera niki twina kio kuria na ndimwire muthenya uria tuguka nigetha tuoe indo icio twi hamwe indo icio tuoe no nigetha gutwike kwina justice o kindu mundu agakioya na kindu kinini urute kindu kinini ukue kindu kiu no ndirenda gukwira atiri ti kwendia tondu indo imwe ngamuhe na ciringi 50 ingi ndimuhe na ciringi 100 ingi ndimuhe na ciringi 200 kiria gigakorwo gikia 500 no anga kiria ungithie nduka ungithie ukagure 10,000 kana 20 kwoguo igakorwo na bei icio kwoguo ndukae uke na no woe no thie uka bless mundu agorwo we ndungihuthira tiguoi nigetha indo icio ciothe tucieherie na kwoguo Ngai tu ni agutwika wega. Lastly ni mwagweterwo ati ni turambiriirie riu process ya guthondeka strategy ya kanitha uyu. I love to work with a strategy nigetha ngamenya atiriri strategy no ri ti yakwa ndi woika na nie nigetha successful inywe ni nyumo ngituma nie nduike successful na nie ndume mutuike successful
no ndingĩhota kũmũtongoria itakũmenya nĩ atĩa mwendaga. Githĩ mũtirĩ ũrĩa mwendaga, tondũ kanitha ũyũ githĩ ti wanyu. Koguo rĩ, nĩ ngwenda mũndeithie kũmenya nĩ kũ mũrenda tũrore, mũrenda tũrore nakũ. Na koguo rĩ, ndagĩka itarĩ nyingĩ, ndagĩka nini mũno, no nyende ndĩna maratathi me haha box, na no nyende andũ aingĩ ma distribute maratathi mau, no mwe nake oe tũramu tũu twĩ hau, o mũndũ aheo karamu. Very fast, athuri a kanitha rũgamai nĩgetha wĩra ũcio ũrutĩke na ihenya mũno nĩ ũndũ wa kũ distribute. O mũndũ aheo iratathi na o mũndũ aheo karamu. Hena tũramu tũingĩ mũno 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 hau. Mũgĩthikagĩrĩria mũkĩoyaga maratathi mau, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hena ciũria 5 ciĩ hau, na ciũria icio 5 ndĩrenda ũnjokerie, na wanjokerie ciũria icio 5 nĩ ikũndeithia kũmenya nĩ kũ tũrendwo tũrore, nĩ atĩa twagĩrĩirwo gwĩka, nĩ ha twĩkaga ũru na nĩ twagĩrĩirwo gũthondeka. Na koguo nĩ he karatathi kamwe please, he kamwe. Ciũria ici nĩ ikũndeithia, nĩ igũtũteithia nĩgetha tũgĩe na mwerekeo ũmwe na tũthiĩ twĩ njĩra ĩmwe ithuothe, amwe matige kũrora na gũkũ na arĩa angĩ marore na gũkũ. Na koguo rĩ, kĩũria kĩa mbere rĩ kĩroria atĩrĩrĩ, why do you belong to this church? Uge atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga uge niĩ ngũtũra ndĩ wa kanitha ũyũ wa St. John's Mwemto? Nĩkĩ gĩatũmire ũtue itua rĩu? Why do you belong to this church? Kĩũria no ũcokia nja ĩtarĩ nene, ũcokia kaũndũ kanini. Kĩũria gĩa kerĩ ũnjokerie atĩrĩrĩ, which areas of the church are you happy about? Toko he amwe makenaga nĩ kanitha ũkorwo wĩ mũthaka ũyũ, rĩngĩ angĩ makenaga nĩ praise and worship, angĩ no ũkorwo makenaga nĩ mũtungatĩri wao, angĩ to ũkorwo makenaga nĩ ũndũ wa compound kũrĩa kwĩna parking njega. Nĩkĩ gĩgũkenagia? You know, just say, I'm just giving examples. Koguo we uga kaũndũ karĩa gagũkenagia, wandĩke na ihenya. Number 3, which areas of the church do you have suggestions for improvement? Neha ũrona kanitha-inĩ ũyũ nĩ harabatara kũ-improve. Nayo number 4, what is your desired future for this church? Give suggestion. Future ya kanitha ĩno rĩ, nĩ wendaga mũrĩgĩa ndege kana wendaga mũrĩgũra mũgithi? Andĩka hau ũrĩa wendaga mũkorwo, dream yaku, kĩroto gĩaku kĩrĩa ũkoragwo wĩ nakĩo wendaga kanitha ũyũ ũrĩkorwo nakĩo, wandĩke hau. And finally, kĩũria gĩa 5, what would you like to contribute for the success of this church? Nĩgetha iroto icio wandĩka hau na maũndũ mau ũuga nĩguo ũrenda makorwo rĩ, where as a person ũgwĩka atĩa? What are you going to do nĩgetha maũndũ mau makinyire? Wona wanjokeria anja icio, twĩ hakuhĩ kũina rwĩmbo rwa mũthia, nĩ ngũrogota maratathi macio ona tũramu tũu. Na rĩu ndakinyia hau nĩ ndamũhe rĩu o zone harĩa mũcemanagia 5 minutes, mũthiĩ mwĩrane ũrĩa no mwĩrane harĩa mũcemanio wanyu ũrĩkoragwo, kana mwĩrane ũrĩa mũkũbanga mũtongoretio nĩ chairman. Kaindi rĩu nĩ nda dissolve, ũtigakorwo na mũndũ gũkũ kanitha thĩinĩ tiga kĩoi na mũgeni ũrĩa ũratũhũrĩra kĩnanda. Acio angĩ mathiĩ destination, na thaa ici nĩ thaa 7 yatigia ndagĩka 27, koguo ĩtigĩtie ndagĩka 22 or 21 nĩ ngũmwĩta.
definitely ũkũiyũria karatathi kau later. Amba rĩu ũthiĩ cell group yaku. Amba ũthiĩ cell group yaku, o ũkuĩte karamu gaku na karatathi gaku. Thiĩ cell group yaku, tondũ within 5 minutes nĩ ngũkorwo ngĩmwĩta mũcoke kanitha. Kwaya ũkĩrai mũthiĩ, babai mũthiĩ cell group. Amba ũthiĩ cell group. Ũkĩrai mũthiĩ, ũrĩa ũtoĩ cell group yake, oke haha ndĩ. Nĩgetha erwo nũ ũkũmwĩra. Nĩ ingĩatigona. Mũndũ ũtoĩ cell group yake harĩa ĩrĩ. Ng'ang'ani ũgũka haha nĩgetha ũteithie mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ataramenya cell group yake. Ũkĩrai mũthiĩ cell group. Ũkĩrai Mwabiuta. Ũkĩrai mũthiĩ cell group. Ũkĩrai mũthiĩ cell group. Ũkĩra tũthiĩ cell group. Yaku nĩ ĩrĩkũ? Andika ya mgeni kile kinafanyanga kutembea hapa na vile ungetaka chukua hii karamu nianze. No wewe goko. Wewe unajua cell group pale iko? Okay. Nani mwingine?
Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ cia manene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wokaru waku we Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩamba rarĩrĩ rũcio nginya tene thitina ndionene ciana kora rĩmwe niĩ ngetigĩra Ngai kuoya roho ũrĩa wake yotho njĩtwo na nyitĩte ruo
He grufu weja negetua Loriye na inyuĩ mũgirĩtie tũthiĩ na mbere. Loriye rekei tũingĩre. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesũ kĩa mbara, ũguo mũthĩ na Jesũ nginya o makĩingĩraga na nĩ mahinda mega ma kũigua notices. Ndwajathaine nĩ arũriye agathangari inyuĩ twetereire andũ arũriye gathangari Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai, thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Ngwĩhoka ithuothe twĩ thĩiniĩ maũndũ marĩa mekuo matariĩ ta ũũ. Service cia wiki ĩno nĩ gũkorwo na service ya An Hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, na ithuothe tũrĩ anyiti ũgeni senior citizens mũgathoma mathaa marĩa mũthomaga mũthenya wa Jumatano, na watumia othe magathoma gĩthomo kĩa dinarĩ kũrĩa Kĩahuria mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8, na nĩ mũraririkanio rĩngĩ nĩ charity mwĩtĩkĩre gũteithia thutha wa gĩthomo. Arũme othe nĩ magakorwo na retreat mũthenya wa Juma ĩno ĩrorete mweri 22 na magakorwo kũndũ kũretwo Rio, na marĩhi nĩ ciringi 1,000. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mũico wa kwĩyandĩkithia, na chairman wa kama kana warũme nĩ arahoya mwĩyandĩkithie na mũmwarĩrie nĩgetha mũhote kũbangana wega ũhoro ũcio wa mũthenya wa Juma. Mweri 26 nginya mweri 28 nĩ gũgakorwo na conference ya teens, na ĩgakorwo kũrĩa Moi Girls High School Kamango, na conference ĩno nĩ ya diocese. Marĩhi o mwana nĩ ciringi 2,000 kuma mweri 26 nginya mweri 28. Na ũngĩkorwo wĩ hau mũciari na no wende mwana waku agathiĩ conference ĩyo, no wone mwarimũ o wothe wa Sunday school nĩgetha tũhote kũbangana nao kana gũbanga ũhoro wĩgiĩ conference ĩyo ya ciana. Cukuru wa Gacio nĩ ũramenyithania atĩ nĩ gũgũkorwo na tuition kuma Jumatatũ ya mweri 24 kũrĩ subject mathabu, chemistry, biology, na o wiki mwana rĩrĩhagio ciringi 2,000. Koguo ũngĩkĩenda mwana waku akorwo agĩheo tuition mahinda maya mekũhinga, no wĩyandĩkithie kũrĩa cukuru wa Gacio.
Twina imenyithia igĩrĩ cia ikuũ na nĩngũcithoma o ũrĩa cirehetwo. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, bamĩrĩ ya mũtigairĩ Paminas Ndung'u Mũirũrĩ kana rĩtwa rĩngĩ Mwanu nĩ kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Mrs. Ruth Wanjikũ Ndung'u. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kwao mũciĩ gũkũ Mwĩmuto harĩa kanini kega nĩ ũndũ wa kũharĩria na ningĩ nĩ ũndũ wa mahoya. Mũthenya wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ na marauga ũmũthĩ thaa kenda nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa mahoya na nĩ marahoya tũnyitanĩre nao ithuothe. Kĩmenyithia kĩu gĩkarehwo nĩ Joyfrey Mũthithi handũ-inĩ ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria ũhoro ũcio. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, bamĩrĩ ya Philomena Nyambura wa Wanjikũ kana rĩtwa rĩngĩ nyina wa Ken nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩake kana gĩkuũ gĩa Philomena Nyambura kĩrĩa kĩonekanire mweri 10 kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa KU. Nĩ maratwĩta tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa kenda kũrĩa Wangigĩ hakuhĩ na Riverside. Kĩmenyithia gĩkĩ kĩrehirwo nĩ Mr. Mukuria atũmĩtwo nĩ kamĩtĩ na mũthuri wa mũtumia ũcio areita Anthony Mwangi wa Chege. Ngũgĩciria nĩ tũrakĩmũmenya. Mũrathimwo nĩ Ngai na mũgĩe kiumia kĩega. Njĩtagwo Warira wa Wambui na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Thank you. Kwaya mũtũhe rwĩmbo na nĩgetha tũcoke kũigua mahunjio. Tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũigue mahunjio. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, ĩkĩo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihurũkagio igĩtagukaguka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtwagitĩra mĩthitho ya Roho, kwĩ mũndũ kĩmĩtara ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Ng'aragu ona maũndũ marĩa twĩciragia makagiria tũigue kiugo gĩaku Ngai. Gĩtũhumbe riri waku nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo tũhone twacokia ngatho. Kei tũikare thĩ, Mwathani agocwo. Praise God. Mũrĩega? Rĩu niĩ ngwĩciragia atĩrĩ njikarĩte harĩa. I wish thaa no ĩkorwo ĩ ya remote. Mathaa mahĩtana tũkahoria. Andũ magatiga kũrora mathaa. Amen. Mũtikarore mathaa mũno nĩ tondũ wa mbũgua hau nĩho ahera, na nĩ wega kwaria kiugo kĩa Ngai ona akorwo nĩ tũcereirwo. Mwathani agocwo. Nĩ mũkũrora thaa mũno? Ngai akĩgocwo. Amen. Nĩ tondũ wa ageni acio erĩ, njĩtagwo Grace wa Thairũ na nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na ngamũgatha makĩria nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa Jesu Kristo agakua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia makwa. Ti kwagĩrĩra mũno, ngacokereria mũtungatĩri wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomeirwo ithomo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũrango wa 6 mũhari wa 10 nginya wa 16. Na nĩguo tũthomeirwo tene nĩ Kaigai, ndiĩ kana nĩ tũraririkana. Tũreciria kana tũthomeirwo ũhoro wa mũndũ wetagwo Danieli na ithuothe nĩ tũmũĩ. Wanaingĩra Sunday school ũgathoma ũguo ũgakinya hau ũkinyĩte no mũhaka ũkorwo nĩ ũmũiguĩte rita rĩmwe kana rĩngĩ. Na thimu itũ nĩ twendaga kũririkanio maingĩ tondũ onakorwo ĩ haha rĩngĩ na rĩngĩ tũtithomaga kana tuonaga o tũhĩtũkĩire ũguo, na tondũ niĩ nĩ nyindĩra ũmũthĩ ndĩ na mweke ũcio nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ thimu itũ ya mweri ũyũ ĩroima thĩinĩ wa Timotheo wa 2 mũrango wa 2 mũhari wa 12, na nĩ ngwenda gũthoma tu nĩgetha tũikare twĩ chonjo. Ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩkirĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Hau nĩho harĩ ki. Tũngĩkirĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake, ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ onake aya gũtũkana na ithuĩ. Praise God. Hau hoimo ha gũtũririkania atĩ mweri ũyũ tũreciria ũhoro wa kũ-own kana kwĩgwatĩra mũtharaba wa Kristo. Na mahinda maingĩ rĩrĩa twerwo ũhoro wa mũtharaba twĩciragia ũhoro wa mathĩna marĩa mothe Kristo onire angĩgakinya hau mũtharaba-inĩ, tũgeciria hihi nĩmo tũregwatĩra. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra contrary to that, atĩ nĩ twĩgwatagĩra maũndũ maingĩ mũno mega mũtharaba-inĩ wa Kristo. Na mũthuri ũyũ gwĩtwo Danieli kũringana na tũthomeirwo ithomo rĩu, nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na nĩ mũndũ wathurĩte gũikara mũtharaba-inĩ wa Kristo. Na mahinda maya twĩrirwo ũhoro wa ũrĩa aikirio irima rĩa mĩrũthi, na atanaikio nĩ hathiĩte karũgano karaihu na nĩgetha akinye hau. Na Danieli arĩ bũrũri wa ithamĩrio Babylon, na matahĩtwo marĩtwa ma andũ aya marĩ maritũ takĩ, atahĩtwo kuma bũrũri wao, na mahinda macio arĩ kũu kwarĩ mũthamaki wetagwo Dario. No mbere ĩyo nĩ kwarĩ na Belishazaru na nĩ kwarĩ Nebukadnezaru ũrĩa warĩire nyeki. Nĩ mwamũririkana? So mahinda macio mothe Nebukadnezaru, Belishazaru arĩ mwana wa Nebukadnezaru, na kĩroto kĩrĩa arotete nĩgetha Danieli amenyeke no ataũre iroto. Hĩndĩ ĩyo nĩguo athire agĩtuĩka nĩ ekũrĩa nyeki, na nĩ gwathire ũguo o ta ũrĩa Danieli ataũrĩte. Namo mahinda maya nĩgetha tũkinye haha rĩ, Danieli nĩ ataũrire kĩroto kĩngĩ kĩa mũthamaki wetagwo Belishazaru kĩrĩa kĩandĩkĩtwo Mene Tekeli. Mũririkana kaũndũ ta kau? Na rĩrĩa ataũrire nĩ atũgĩririo tondũ nĩ oigĩte ũrĩa ũkũhota gũtaũra nĩ akũmũhe ngoga, nĩ akũmũtũgĩria amwĩkĩre nguo cia purple, na njĩtĩkĩtie purple nĩ ya loyalty. Ndiĩ kana nĩ muonaga bishop witũ iko ciothe ekĩraga shati yake ya purple tondũ nĩ ya gũtũgĩria mũndũ. Mwathani agocwo. Koguo rĩrĩa augire ũrĩa ũkũmenya gũtaũra kĩroto kĩmandĩko macio, tondũ marĩ mandĩko, ũrĩa ũkũmenya gũtaũra mandĩko macio nĩ ngũmũtũgĩria, nĩ ngũmwĩkĩra nguo cia purple, njoke ndĩmuohe kadimĩte tu necklace ya gold kana ya thahabu. Na tondũ Danieli nĩ ahotire, ũguo nĩguo gwathire, na agĩtuĩka ũmwe kana agĩthurwo. Thutha ũcio mũthamaki ũyũ nĩ akuire na Dario agĩtuĩka mũthamaki, na akĩmũthura arĩ ũmwe wa andũ arĩa maroraga bũrũri wake wothe. O ta ũrĩa president athurwo nĩ athuraga cabinet secretaries yake arĩa marĩroraga maũndũ matiganĩte, nĩguo. Nake ũyũ athurĩte andũ aingĩ arĩa marĩroraga indo ciake citikae gũthũkangio kana citikae kũũra, no Danieli arĩ ũmwe wa atatũ. Kũrĩ ibuku rĩkũmeta presidents, kũrĩ rĩngĩ rĩkũmeta version ingĩ kũmeta governors, na mathurĩtwo marĩ atatũ arĩa marĩripotagĩrwo maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Koguo Danieli ona arĩ bũrũri wa ithamĩrio nĩ arĩ mũndũ mũtũgĩrie. Mwathani agocwo. He was favored by God and by man. Koguo Ngai akĩmũhe favor
ona gatagati-inĩ ka andũ matamũĩ agĩtuĩka wa kũgeo favor kana wa kuoneka nĩ mũthamaki na agĩtũgĩrio agĩtuo governor. Na governor guoko gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andũ me very powerful, na koguo mũndũ ũyũ gwĩtwo Daniel arĩ powerful, no ndaigana ku abuse power yake. Arĩ mũndũ mwĩnyihia, arĩ mũndũ ũtariganagĩrwo nĩ Ngai. Mahinda maingĩ rĩrĩa ithuĩ twatũgĩrio twĩkoraga nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũra enjoy mbeca kana gũgĩtũgĩrio kũu na ũnene ũcio ũgatũma tũriganĩrwo nĩ kũrĩ kĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtũkinyĩtie hau. No Danieli ndariganĩirwo, ona bũrũri wa ithamĩrio, ona Ngai amwĩkĩte maũndũ macio nĩ aririkania tiga nĩ Ngai ndanjĩkinyĩte hau akinyĩte, Mwathani agocwo. No ririkane atahĩtwe mwanake mũnini, koguo okire agĩthurwo agĩtuĩka wa gũthomithio nĩ mũthamaki ũcio na agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa itũũra rĩu. Koguo nĩ arĩ na favor, no favor ĩyo arĩ nayo na igweta rĩu arĩ nayo rĩtiatũmire kana ndetĩkĩrire kũriganĩrwo nĩ harĩa Ngai amũkinyĩtie. Koguo mahinda maya harĩa rĩu tũthomeirwo nĩ harĩa athurwo matuĩka president atatũ. Andũ acio akorete kũu nĩ mamũiguagĩra ũiru. Praise be to God. Njĩtĩkĩriai ndĩmũririkanie rĩrĩa tũrarĩ na ithurano tũraiga gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra. Amen. Korwo wakuru ima gũkũ nĩ angeigua gaka nĩ gaitũ ga gwĩka atĩa, ga gwĩciarĩra. Rĩmwe nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ twendaga gũtindĩka andũ arĩa tũtoĩ mũno kana arĩa tũtoĩ kĩhumo kĩao, tũkenda gũtũgĩria andũ arĩa mekĩ me hakuhĩ na ithuĩ. Na ndĩreciria ũndũ ũyũ nĩguo wekĩkire tondũ arĩ governor, mũndũ mũnene ũguo, andũ acio marĩ kũu matiakenire, koguo nĩ manjirie kũmũbangĩra njama. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, mathire magĩetha ũndũ ũrĩa mangĩcukĩra Danieli makĩaga. Praise be to God. Koguo Danieli arĩ mũndũ mũtheru, ona ũnene ũcio ndarĩ na corruption, ndarĩ na kwendithĩria andũ arĩa angĩ akĩmenaga arĩa angĩ. Nĩ methire kaũndũ ona kanini karĩa mangĩmũcukĩra makĩaga, na makiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩcukĩra Danieli no ũndũ wĩgiĩ Ngai wake. Praise be to God. Na hau nĩho mahenereirie Dario makĩmwĩra acaine watho atĩ mweri ũmwe gũtirĩ Ngai ĩngĩ kũhoywo kũu tiga Ngai, tiga we mwenyewe. Praise be to God. Atĩ gũtirĩ Ngai ĩngĩ kũheo bũrũri ũcio tiga kĩ, tiga we mwenyewe. Tondũ nĩmamenyaga Danieli ona gũthiĩ atĩa ndangĩetĩkĩrire kwaga kũgoca Ngai wake. Praise be to God. Mamenyithĩtio nĩkĩ, aingĩra atrainwo hĩndĩ ĩyo nĩ mũthamaki ũcio warĩ kuo rĩ, nĩ maheirwo wĩra nyũmba ya mũthamaki na makĩrwo marĩrĩaga nyama na makanyua wine. Praise be to God. Ĩyo nĩ yarĩ privilege. No tondũ Danieli nĩ etigĩrĩte Ngai na kũringana ũrĩa areretwo ndetĩkĩrire, arĩaga nyeni, mathũkũma, irio turia twĩtaga macakura nĩcio arĩaga, arĩa angĩ makĩrĩa kĩ, makĩrĩa nyama. Na koguo nĩ moĩ ũyũ mũndũ nĩ endete Ngai wake na nĩ amwĩtigĩrĩte. Koguo makiuga ũndũ ũrĩa tũgwĩka, tũkwĩra mũthamaki acaine watho ũyũ na nĩgetha Danieli agwe na nĩgetha atuĩke wa kũragwo. Mwathani agocwo. Koguo makĩmũ-trick andĩke watho ũcio na akĩũcaina. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, ithomo-inĩ rĩu rĩrĩa Danieli amenyire watho ũcio nĩ wekĩrwo mũhũri, ndatigire kũgoca Ngai wake. Praise be to God. Nĩ maita maigana we ũkoraga wĩ hatĩka-inĩ ũgakora maũndũ nĩ makũhĩtire na mĩena yothe, ũkakana Ngai waku kana ũgeka ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka. Mahinda maingĩ twĩkoraga tũgeka maũndũ marĩa matagĩrĩire just because majority arĩa matũrigicĩirie nĩ maũndũ mau mareka. No Danieli mũthenya wa ũmũthĩ aratũruta atĩrĩrĩ, atĩ no ũrũgame wĩ wiki thĩinĩ wa wĩtĩkio waku, ona angĩkorwo arĩa angĩ othe nĩ matirikĩte Ngai, we ũrũgame wĩ wiki. Tondũ ũguo nĩguo ekire, na gũgĩkinya mahinda macio agĩtuĩka nĩ egũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, na mũndũ ũgwĩtwo Dario nĩ aiguire kĩeha mũno. Ta imagine mũthamaki akĩiguĩra kĩeha mũndũ ta Danieli tondũ nĩ amwendete. Na ndĩreimaginaga atĩ Ruto ta rĩu anjigue tani aigue nĩ ndaingĩra hatĩka-inĩ age toro. Kiugo kĩngĩ gĩtwĩrire agire toro, ndarĩire na ndanyuire.
gita huragirwo ku ndathikiririe music yahinguragirwo ku huoini ndathikiririe na ndararire toro. Praise be to God. Ko ndirenda wone mbica ya Danieli mundu guthumbura muthamaki age nginya kuria kana kunyua kana raha iria ciothe cikoragwo palace acige kando nigetha agerie gwetha uria kuhonokia Danieli no ndahotire kumuhonokia na haha niguo tuiguire ne ikirio irima-ini riake ria miruthi no witikio wake ndwamwitikiririe ona hanini agwe. Praise be to God. Na tondu muthamaki Dario ni amwe wega amwirie Ngai uria uturaga utungatagira ri ni egukuhonokia. Praise be to God. Na ririkana ndoe Ngai ucio we ahoyaga Ngai cia mehianano no ni undu wa favor ya Ngai ni etikitie ati Danieli Ngai uria muhoyaga ni Ngai we hinya koguo amwirire atiriri Ngai uria uhoyaga no turaga utungataga ni egukuhonokia. Maundu maya mothe ndiroiga niki tureciria uhoro wa guikara mutharabai-ini wa Kristo. Danieli ni amenyete hitho ati muturire wake tondu we bururi wa ithamirio na maundu maria arutitwo ni muciari wake maguthie kuhoya Ngai ni atuite itua gutura amarumirire. Na tondu tureciria uhoro wa guikara mutharabai-ini wa Kristo ona ithue ona tungikara maundu mahana ta macio Danieli agereire rekei twirute kumanagia na uhoro uyu ni tondu mutharabai-ini wa Kristo ni hari ma benefits nyingi muno. Mutharabai-ini wa Kristo niho tuhumbagwo uhonokio. Praise be to God. Kristo akuire mutharabai-ini nigetha tuhonoke koguo ni tuhumbagwo uhonokio mutharabai-ini ucio wa Kristo na twahumbwo tugekirwo riri na tukaheo kirigiriro kia muoyo ucio wa tene na tene. Praise be to God. Kioya Ngai kinjiraga atiriri ati kaba gukua gikuo kia mwiri uyu gukira gukua gikuo kia roho. Uguo ni kuga ati ithue twetikitie Kristo tungituika andu a gwitikia na kumurumirira na guikara hau mutharabai-ini ni tukona muoyo wa tene na tene utagathira na kiu nikio kingituma tutuike agukiriria ta Danieli na nigetha tukona muoyo ucio wa tene na tene tondu twakua physically haha uyu tiguo muico ni turi na kirigiriro ati ni tugatura ringi tene na tene tukenaga tene na tene. Koguo riria tuguthie mutharabai-ini wa Kristo kana riria tuguthura ikara hau mutharabai-ini wa Kristo we are assured ati ona twakua mwiri-ini uyu ni tukona muoyo wa tene na tene na Ngai uria tuturaga twiriragiria kuona ni tukamuona. Mutharabai-ini wa Kristo ni utuheaga security tukamenya ati Jesu Kristo ni atukwiriire na ngikorwo Ngai no atuhe murio wake wa mumu atukwire ni undu wa mehia maitu ni tukona muoyo wa tene na tene ni ati ungi atangitwikira andu a Ngai gutiri undu Ngai atangikatia atangitwikira angikorwo ni arutire mwana wake wa mumwe na nigetha atuhonokie. Koguo ni wega tugiciria guikara hau mutharabai-ini wa Kristo tumenye ati ni hari na security turi agitire ni Ngai na riria riothe turionaga undu kana tukona thina hau niho twagirwo ni gutengera twethe uteithio. Gutiri undu mwega andu a Ngai ta kumenya ati wina handu uteithio ready help in time of trouble. Praise be to God. Na uguo niguo Ngai atuheaga riria twathura guikara mutharabai-ini wa Kristo na turirikane twathura guikara mutharabai-ini wa Kristo twiregaga maundu maria mothe ma mwiri uyu maria wendaga magwikenia tugathura kumurumirira na tondu njira yake ni njeke tutika expect maundu manene no twathura gwika maundu maria tuonaga mega kuria na kunyua tukenie miri no tutingihota kurumirira Kristo. Koguo ri haha mutharabai-ini wa Kristo hena maundu mega hena stability faith itu igatuika ya kuruma tondu ni akuire mutharabai-ini na gitambaya kia hekalu gikiatuka na tukiheo rutha rwa gukuhagiriria Ngai na kumwira maundu maria mothe turenda na ithue ri nigetha tuone maundu maya mothe ri ona ithu turi na part ya ku play kana turi na maundu maria twagirwo ni gwika atia ni gwika. Undu wa mbere ni ati ni twagirwo ni gukorwo turi andu athiki. Praise be to God. Tukofie Jesu Kristo ni tondu Jesu Kristo ari mwathiki athurire gukua mutharabai-ini agiathikira Ngai tondu ucio niguo ari mubango wake ati Jesu Kristo aciarwo na nigetha kirikaniro kiria kiari ho mbere kieruhio na nigetha tukona muoyo ucio wa tene na tene. Na mahinda maingi twita ciana tondu gutiri mundu utakiri mwana wa mamu wao haha kana baba wao mahinda maingi ni tukararagia ciari uria twerwo tugeka opposite ona umuthi uria wina ciana ni ireka uria itarerwo wa mwira uyu arenda kurumirira njira ingi no Jesu Kristo ni ari na wathiki. Rekei tutukie Jesu Kristo tondu Kristo one mutharabai-ini ndakararirie Ngai akiriirie tu nginya agikua nigetha wendi wa Ngai utuike wa kuhinga. Koguo na ithue rekei tukiriririe na twathike
na nigetha tuhote guikara mutharabai-ini wa Kristo to twatuika andu akwa gwathika tutingihota guikara hau koguo no mwaka tuthure gwathikira Ngai twire Ngai may your will be done leke wendi waku witike muturire-ini ki miturire-ini itu na nigetha tukona muoyo ucio wa tene na tene undu ucio ngeni atiriri Jesu Kristo ari mwenyihia na Danieli pia onake ari ki ari mwenyihia ndende turingithanio guo mutharabai-ini wa Kristo ri hena example njega muno ya Jesu Kristo na kwenyihia gwake na niendagira andu othe wega ona tumwikite maundu macio mothe ira tumwera turari Resurrection Garden na niguo ndirakomentaga ngoiga na korwo njukire guku mahoya umuthi ri anga ni ingiariranga. Praise be to God. Wona mbica cia Kristo na matena maria akinyukirie hindi yo aherithagio na kuhurwo na kunyururio gukundio thiki gwikwo atia maundu macio mothe wamona ukona ukaigua undu ucio we real more real than uria riu twiragwo twi haha kanitha-ini kana uria tuthomaga tondu nitureka atia niturawonire na tukona menyamario iria Ngai Jesu Kristo agereire nigetha athikire Ngai na macungiro mohoro wothe erire Ngai atia Father forgive them matiũ uria mareka. Praise be to God. Ni maita maigana wiraga Ngai ohere mundu ukuhitiirie ni maita maigana uhoyagira mundu ona akuhitiirie ukera tu Ngai muohere tondu ndaramenya uria areka. Rekei tutukie Jesu Kristo tugie na humility twenyihie na nigetha tuikara mutharabai-ini wa Kristo. Undu ucio ngeni ati ni tukwenda kana tutuike andu akuhoyaga mahinda mothe tarorai Danieli onerwo ndakahoe maita matatu no ahoire akiririe tu ndakuire ngoro no athire na mbere na gwika atia na kuhoya na Ngai ucio aturaga ahoyaga na arumagirira niwe wokire kumuteithia. Praise be to God. Koguo na maundu mangituhinyiriria ta matuhatiriria atia tutikae gutiga kuhoya. Amen. Na tutikae kurora andu aria angi niki mareka kana ni marahoya kana matirahoya rekei tutuike andu akuhoya na nigetha Ngai riria tugakorwo twi hatika-ini agaturirikana ta Danieli na twitikire tu riria Ngai aturathima tukenyihia na tukaririkana kumutungata ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Ngwenda gukinyia hau na rihoe Ngai atuike wa kumuteithia na nigetha mutuike kiugo giki gituike gia kumera thiini wa ngoro cianyu na mwathi tondu rugano ru ni rwega muno nyuma na maundu maingi muno no ndirarora mathaa rugano ru ni rwega muno muthie muthome na nigetha Ngai amuteithie gutaukwo guikara mutharabai-ini niki kwirutira ona utari na kindu kana uri ohana ukerutira tu gutungata Ngai na nigetha maundu maria twerirwo thiini wa mutharaba ucio tukamona riu twi guku na tukona muoyo ucio wa tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. ciugo ciaku njega Ngai agwike wega na akurathime na kuongerera ingi nyingi namo mahinda ma ni tukuheo rwimbo ni kwaya nigetha turute mihothi itu ya kwiyendera. Rushine tuhande mbeu cia wendani na miaraho ona hwaini nario Jesu nietereire riria tukagetha tukamurehere getha maitu twarehema njoo Aderio ai
Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku na ũtugi waku Ngai. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we. Thengiũ nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku cithiĩ ũtungata-inĩ waku. Nĩ twahoya Mwathani ũcirathime. Na arĩa maruta Mwathani ũmaririkane, ũmahe wega waku wa igũrũ. Na arĩa Mwathani matanona gĩa kũheana, ona ũmaririkane, ũmahe mawĩra ma kũruta na maũndũ ma gwĩka. Nĩgetha Mwathani magĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, maona gĩa gũcokia ngatho. Twagĩcineana moko-inĩ maku, nĩgetha ũcirathime. Na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Twanoheana magetha maya ma mbere moko-inĩ maku. Thank you nĩ ũndũ wa ndungata ĩyo ĩheanĩte Mwathani. Rathima wĩra ũrĩa arutaga, rathima ũrĩmi ũrĩa arutaga. Mwaramĩrie mĩhaka, no mwĩke wega. Na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra mũcokeriei ngatho. Amen. Rĩu tũkũhe mũtungatĩri nĩgetha oke agĩtũ-summarize. Kũngĩkorwo ndũrĩ ũracokia iratathi rĩaku rĩcokie. Ona ũngĩkorwo ndwandĩkĩte ũndũ harĩ o ũndũ ũrauga, tondũ ona gũkira gũkoragwo kuuga ũndũ ũcokie rĩhana o ũguo. Ona gũkira no anja. Koguo make sure atirĩ iratathi. Kũngĩkorwo nĩ watigwo na karamu gakwa, ndũkaiye mũtungatĩri tafadhali. Tondũ nĩ gakwa. Na nĩ ngũkũhete ũrute wĩra ũcio. Harĩ o mũthenya ũngĩ ngakabatara nĩgetha ngũhe rĩngĩ ũnyandĩkĩre o kaũndũ kangĩ. Nĩ mũtungatĩri wa kwandĩkithia andũ mũno. Koguo ũcokie karamu gakorwo ke hau gĩtĩ-inĩ na nĩ ũrona gatirĩ na mwene, ũmenye nĩ gakwa. Ũkaneane. Thank you so much. Thank you so much. Ngai arokũrĩ mũrathima na aromwĩka wega. Nĩ twakinya kĩrĩkĩrĩro na ngwenda gũkĩmũtũma na thayũ wa Ngai nĩgetha Ngai amũtongorie na amũrathime maũndũ-inĩ manyu mothe. Ben nĩ arehe mbeca cia itũra rĩa Njatha-inĩ rĩa testimony Sunday. Rekei tũrũgame na igũrũ. Undongorie Mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ ndĩmũhũthũ mwene oigĩrĩire ciande-inĩ ciakwa. Nĩ ndaohora ndungata ici ciaku nĩgetha rĩu maumagare mathiĩ makarute mawĩra marĩa Mwathani ũmatũmĩte. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũngano ũyũ, nĩ tondũ tũkaga ũngano ũyũ ũtwĩtĩte Mwathani nĩgetha ũtũhe hinya mwerũ wa gũthiĩ kũruta motungata marĩa maingĩ ũtwĩhokeire kũu mũciĩ, kũu matũũra-inĩ, kũu mawĩra-inĩ. Na rĩu Mwathani ndamohora na kĩrathimo gĩaku, na ihoya rĩakwa nĩ atĩ ũmarorage na tha, ũmamũrĩkagĩre njĩra ciao, ũmahingũragĩre mĩrango, ũmatuthũragĩre ithima na irathimo njerũ, ũiguage mahoya ma o mũndũ o mũndũ. Ithe witũ wa igũrũ, ũmagitagĩre na ũgitĩri waku, nĩgetha matikanae gũtamburwo nĩ Shaitani ũrĩa ũcangaga ta mũrũthi agĩcaria wa gũtambura. Guoko gwaku Mwathani
kũrothiaga kũrĩ igũrũ rĩao tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Amũkĩrai rĩu hinya wa Ngai, amũkĩrai rĩu irathimo cia Ngai, amũkĩrai thayũ wake, amũkĩrai wega wa Ngai, nĩgetha ũikarage ũiyũrĩte thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ, Ngai mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya. Mwathani aroikara na inyuĩ, gĩthiĩ rĩu na wega mũgatungatĩre Ngai. Ndiĩ ngũtongoragia njĩtagwo Njeri wa Thairũ na ndatongoria ndĩ mũhonoku. Kwaya mũtũhe rwĩmbo rwa kuuma. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkuona, tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesũ, nĩarĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgeni, nĩngirie gũtuĩka kĩrĩti kĩa nduma, nginye kũrĩ Baba ngagirio maithori, kũrĩa ngakenaga ngeinia thũmbĩ yakwa, nĩnduĩte